mathina ndigucia he mundu thiini wathe utari mathina make o mundu ni ari kaundu karia kamugiaga ni kuri kamuigua geto kamuigua gaguthecaga riria utehariirie na andu matikonaga no we ni urakaigua koguo njokerero ringi thimo 25 muhari wa 19 kwihoka mundu utari muhokeku hindi ya mathina no ta kuria na igego riunekiru kana ta guthie na kuguru kuoju mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure tuture turigocaga tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time. And all the time. God is good, Kamau. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na gikuyu Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia. Rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa kerĩ mweri 9 mweri wa 9 ũmũthĩ nĩ 9 Oro turaina saba. Na thikũ itirĩ hinya igĩthie. Oro turaina saba. Turoka 8. Turoka 9. Tutathiĩte mũno kũigua 10. Nĩ kũrĩ 14 supu. Acha gũtirĩ. No 10 kũrĩ. Gũtirĩ 14. Acha gũtirĩ 11 gũtirĩ. Kanyamũ ndĩga kũigua gũkĩrwo 14 bora. Koguo gũtirĩ. Gũtirĩ maũndũ ta macio rĩu rĩ rũcinĩ rũrũ nĩ tũkorwo na aigithia kuma kũrĩa kana kambuni ya Milescope Ventures wajikwa jokine ukanigetha twari uhoro wa broti na migunda. Thirikari ya Ruto nĩ hindi irakinya mĩaka 3 kuma rĩrĩa yathurirwo na ndona na ngathĩti nĩ ngwĩra nĩ irarora maũndũ macio. Ũmũthĩ tũkorora mũgambo wa kanitha itemi ya kanitha na tũgũkorwo na moderator wa General Assembly ya kanitha wa PCEA etagwo Right Reverend Thego wa Mutahi. Yo ne dereti njega ndekiuria ndikuhe unjuririe Thego wa Mutahi undirikania tukirekia kumuramura ngatheti ri kiurio kimwe tu unjuririe moderator wa PCA. Ngatheti ya Daily Nation wa Githĩnji ina maundu maingi karatathi ka mbere no uria yekirira uritu muno ri na yekira mbica ya mundu nguonete tari my brother ri uretwa Sami Chapkuoni chairperson wa kamitino ya mishara erauga riu thaa ici Kenya twina makiria maruti wira a muingi milioni 1 tondu ni kwandikitwo andu muno kwa ihinda ria miaka 3 mithiru muno ruhonge-ini rwa uwarimu ni kuo gwa githomo kwa gima wa mwiri na gwa security no waigua aruti wira a thirikari kana a bururi yothe riu makirite milioni 1 ugo ciria mararihwo mbeca cigana ugo rigu mushara wao ni kuga noguo mushara wao wi muingi ukuratika atiriri umenyeke watho mbeca iria ciagire gukorwo igitigo cia maendeleo ciagire gukorwo 65% nigetha makarihwo 35% mushara wao gathie 35% rugirora mushara ura turatigwo twa mari hari turatigwo na 48% iria ni mbeca nini muno na igakira nginya nuthu ya mbeca iria thirikari ithukumaga niguo undu ura tuma mbeca nini ikorwo igithie kwi maendeleo haya na ndeto ingi nacio ni ati aruti wira account nao tamenya matiriga kurihwo mishara account nyingi ndona mweri wa mugwanja matiarihirwo mweri wa 8 matiarihirwo na riu wake ndororete nuthu maraga kuriho mishara marieki maraga kuriho mushara matwarithie na mbere maundu mao ate ndanakona gathina ndonariha mundu wa county mundu cio ndari mushara ucoke uthio mwiri akonganie igoti nire kurema ndenda unjire atiriri mundu taina giake gia kuria hwaini na ni mushara tarihitwo unjire mundu cio na mundu ri niki kugiria oega 50 ka parking tari kuria county Taita Taveta maroka rucini ri maracuria igoti mundu akoima ugathi gwetha tondu gukiinuka na kihwaini meri 3 mundu wa mushara tari murihe gatari kumuhinyiriria kona ona mweri umwe nona ona kirekano ni gikanitie andu in fact na kirekano kigita mundu agire kuriho mushara wake every day ndakararirio mushara ndio wakirio mieri ni ugwatie hena ndeto ingi cia President William Ruto ni etete arimo na nene acia maciarimo magathie State House muthenya wa Friday kwaria uhoro wigie githomo gia CBE macokanirie kuria no kuthigira iragi mundu okana mathina mundu okana kihonia maranirie na mutongoria wa bururi uhoro wigie githomo gia CBE kire giothe nigetha kione kana tuone njira ya githomo kiu tuthi gatheti ya The Standard nayo miaka 3 ya thirikari ya President William Ruto niguo gatheti ya twira haria rugongo ya twira ati Ruto agiuka ri okete ta njorua ya guteithiriria andu aria methi kimuturire na mugitiri wa democracy kana wiathi wa democracy
no ati miaka 3 ya thirikari kana wathani wa President Ruto rugano ni ngurani na miario ndaria tondu ati thirikari no irathi na mbere na kuhinyiriria ihoto cia umundu na gwacoka gatika ati koratika maundu macio megie horo wa andu kuheo kanya ga kwiyaria ri mweke cio andu kwiyaria uhinyiririkite muno kahinda ka miaka 3 kuma ria twahitukirie gatiba 2010 no iria yagikirira urito gatheti ya The Standard ni thabari ya President William Ruto kuria bururi-ini wa Ethiopia. Kana tuka president re nyarari kuria Addis Ababa na atendegera rahuthiria mamilioni ma besha na akaigwa atiriri na gatheti no riga atiriri kurikoro ni kwarumirirwo uhoro wa iyo na kubagaini ndegeo ni gia costire 1.8 million no tondu matira maka ni besha iria mena cio ri ndegere huthagirwo ni itonga na itanga na dola meta ma celebrities ri ma tech billionaires ri irahuthire ciringi milioni 12 guthie haria handu hegwito Addis Ababa mathamana neguo ati marahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo rĩrĩ a Kenya mamilioni ma a Kenya matarahota kũgomania irio maita 3 kwa mũthenya rĩu gwakĩoneka nĩ ta makĩrĩte matũmbamba matiraigua matige ũhoro wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ macio nimo mekirirwo gatheti-ini ya Nation na The Standard na tuko tukimarikĩria wega mũno hĩndĩ ya kũmuramura ungenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ SMS gũthĩinĩ wa studio ni 2288 kana 22488 nĩngũhoka nĩtũgũkorwo nginya harĩa YouTube nĩgetha ona ho ngĩtũma ndũmĩrĩri no gĩkora citu cia kawaru tũtũmĩre ndũmĩrĩri ũtwĩre ũrĩa ũrona bũrũri ũhana ũmũthĩ arĩ mweri 9 mweri wa 9 nĩyo twĩtaga 99 gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa mwaka wa 2025 thengio mũno namba ya kawaru ya Njoroge wa Gĩthĩnji mwĩroreri we wĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja wa Jamhuri nĩ 0724 ikarigia na 53 Nwageithia ni mtoto wa mhadhiri. Nimezipokea salamu kutoka Nakuru. Mtoto wa mhadhiri na mtoto wa mwalimu pia. Anaitwa Shiro Munyeki. Wega muno ni undu wa guthie na mbere na guikarania thirike guthomere mohoro maitu na njira nguhe maitha riri na ritwa kwa Njoroge wa Gĩthĩnji thirikari nene ni tungitio igutha maita meri na thutha wa igoti inene ria Kiruguya guteanĩria kwa ihinda kamiti iria iriga kumbo ni president ya kuriha aria maguraririo hindi ya mirũngano ihinda-inĩ rĩu nayo na igoti inene ria Milimani ni rirugametie kwa ihinda uhuthiri wa mutambo wa thoguri cia thirikari uria ukoretwo ukihinyiriria kana thirikari ukihinyiriria no muhaka uyukio ni honge ciothe cia thirikari nene na cia county makirekereria matio maya acithania amagoti macio meri magitete thirikari ndiarumirire watho riria yahitukagia matua macio na koguo makomba kurugamio nginyagia riria macira maria magathikiririo Kate Muthoni marikitwa mohoro na riboti na makiria. Congratulations. Kiumia kihituku tariki 4 niguo kamiti ino ya andu 18 yehitithirio niguo kwambiriria wira wa gukinyaniria mihango ya kuriha andu aria meriga kugurario mirurungano-ini itiganite guku bururi-ini. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Our goal is to break the cycle of violence in this country. Thikũ inya thutha wa kũiyũkia wĩra ũcio, kamiti ĩno rĩu nĩ ĩgũthĩtwo igũtha thutha wa mũcirithania Kizito Magare wa igoti rĩa Kiruguya kũrũgamia mĩhang'o ya kamiti ĩno kwa ihinda, akiuga watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩgwete hĩndĩ ya kũmba kamiti ĩno na nĩ itua rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua. Itua rĩu nĩ rĩega tondũ compensation ĩrĩa ĩtekũthuthuria no wekire mahĩtia ma kũraga mũndũ kana kũmũtibia batena gĩtũmi ti kĩboto ambĩrĩrio baria andu acu matwarwo igoti-inĩ ona ũkĩbanga compensation thirikari ĩcoke ĩbĩte atĩtĩkabũthĩra matharaita arĩa tũgũrĩte na igoti ritũ gũtũnyarira nĩ magũtũgitĩra no tĩgũtũnyarira. Oho thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha rĩngĩ thutha wa igoti rĩa Milimani kũrũgamia watho ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi wa kuga no mwaka honge ciothe cia thirikari nene na thirikari cia county ciũkie mũtambo wa e-procurement harĩ marĩhi mothe. And this e-procurement, you people must implement it. This resistance I'm seeing, you will just have to stop it.
Ciumigire thutha wa miario ya Mbadi, mucirithania Bahati Mwamunye augite watho ndwarumirirwo hari ukinyaniria wa itua riu, na koguo uhuthiri wa mutambo ucio wa procurement ukwamba kurugamio nginyagia tariki 15 mweri turorete wa 10 riria cira ucio gathikiririo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni. Utongoria wa thirikari nene na wa kaunti ya Nairobi ni uthukanite meciria kana ni uthukagite meciria iguru ria wongerereku wa uhaguku wa ugitiri muciini munene. Murugamiriri munene wa thirikari guku Nairobi Gilbert Kitio ni akihuthiriria wagagu ucio wa ugitiri wa na wici wa indo nini. Onake Governor Johnson Sakaja acorete mbica ya rurenda rukiruku rwa wikinae mubange kodo ginyagia kodo thitima cirahorerio kihumo-ini niguo riera riega ria kuiya a Kenya rithondekwo. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na ari na horo cio makiria. Rurenda rwa wikinae muciini munene rurituheire ginyagia utongoria wa kaunti ya Nairobi. Mucemanio-ini uria wirigirirwo kuhe mwihoko aikari a muci uria munene muno gitaru-ini kia Afrika ya irathiro ututhurite ciuria ona makiria thutha wa murugamiriri munene wa thirikari Gilbert Kitio kuheana ndumiriri mugaru na ya Governor Johnson Sakaja iguru ria mubangire na mutabaniria wa wikinae uyu. We might have had challenges of petty crime in town, which are normally associated with urban dwellings. But we cannot say it is totally out of hand. Please let us not exaggerate issues because we want to create something that goes viral and earns us some money. Let us report the reality. Because as it is, our security situation is not as bad as some would like to depict. Over the past few days, our electrical team, together with security team, has been observing the different streets where there have been cases of darkness. These are streets that have streetlights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power and the county. Governor Sakaja augite ati ekinae ya mebangite wega o ati mena matharaita na riria mahorerio thitima maratabania tharikira ciao metereirwo ni nduthi iria ciramateithiriria gwithara na muthia-ini kuhoria gwa thitima kurateithiriria atabania a wikinae uyu kwaga gutamburwo ni mbica cia CCTV. Wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana na wanafanya kazi vizuri na wanajua mahali ambapo wanafaa kuwa. Tunawasihi wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. They need to root them out. Borithi ni marikitie guikia ngono ekwirwo 300 aria marerikana ati ni marateithiriria no thuthuria. Ngari imwe iria inyitikanite na andu mena indo cia kuhoria thitima onayo inyitikanite kiroko kia muthenya wa Jumatatu. Ahoria a thitima kurerikana ati ni maabitha a thirikari ya Nairobi makinyitanira na arunao aregenyuku kambuni-ini ya Kenya Power. Mishemanio igikiumia giki ni bangitwo na OCPD othe a Nairobi gutigirira ati ni gwathugundwo njira ina maciaro ya kumomora rurenda rwa wikinae uyu. Urugamiriri wa thirikari nene wa kaunti ya Nairobi na ruhonge rwa borithi utabanitie icera gatagati-ini ka mucii munene guthurima hathara iria icungiririo ni rurenda rwa wikinae uyu na kiraniro giate ihinda ni ikinyu ria gukinyia waganu uyu muthia kibarua kiria metikanirie ati gigukinyanirio ni unyitaniri wa honge ciothe cia thirikari na muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nwega muno Waweru wa Nyambura ndo ripoti iyo yaku ni gwenda tabatikirio rohani tugicokeria nigo kumenyithia ati thukuru wa St George's mwena wa Kilimani guku kaunti ya Nairobi ni ugomete kuringana na ndeto iria irekirwo mukonde kurekana ati aruto cio maragomire kumana na mwarimu umwe thukuru-ini ucio kuhura murutwo na kumuguraria uthio. Icio ntukumenyithia twacokeria reke tabatikirio rohanini.
school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tukona muthenya nigetha honokie murwaru uyu no we baba witu we guku turi ni thibitari thegio mwathani ni kundariria wero waguruka riu we ndugetigire ona kana kumaka. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania thukuru wa St George's mwena wa Kilimani goko Nairobi ni ugomete na ni kuringana na uhorota na kuringana na itari njikire mukonde ni ati kurerikana arutwo maragomire kumana na mwalimu umwe thukuru-ini ucio kuhura murutwo umwe na kumuguraria uthio. Ni undu cungiririe arutwo merwo mainuke niguo kugiriria hathara makiria kuhanika. Ndogamano-ini no arutwo amwe ni marekorete makihurwo na bara ya mwiri ni andu marekwirwo ni maabitha a borithi kuona ati maraire nja kuma thaa 9 cia utuku. Njenga-Wambui ni mwandiki wa mohoro akoretwo akirumanira na ndeto ino na agatumenyithia uhoro uyu. Utuku wa thaa 9 Kilimani, thukuru wa iritu wa St George's maihuirwo ni marakara maroneka magitua kiingiriro gia thukuru ucio. Na kumira farafara makienda makaya mao mathikiririo gukirikana mwalimu umwe thukuru-ini uyu ni arahurite murutwo umwe na kumuguraria. No makienda makaya mao mathikiririo bica-ini ino andu makuite iboko hamwe na maabitha a borithi maroneka makigeria kumacokithia, umwe wao akihura amwe a arutwo aya.
Tafadhali. Wacheni eri ao makioneka kuremwo guthie kumana na mbara kiundutho iria maratungio. Kiroko kia mwambĩrĩrio wa kiumia thukuru uyu ni uhingĩtwo kwa ihinda kugirĩrĩria hathara makiria kuoneka. Maabitha a borithi makiuga hatirĩ mũndũ mũnyite amu ũthuthuria wa kĩrĩa kĩrathire na mbere ni ũrĩkĩtie kwambĩkwo. When you come across a situation of this kind, it is customary to close the school for a short while. However, those that wish to remain. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What are the preliminary information that we are doing investigations. On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell us what transpired. We are doing investigations, surely. Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa thukuru irahingũrirwo na thutha wa mĩgomo ĩno gwakĩrĩria thukuru itiganĩte, ciũria ikĩyumĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria arutwo aya magome. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa airĩtu wa St George's Kilimani, itagwo Njenga Wambui. Nega muno Njenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ kwamũkĩra wona cihanda thaa ithano nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rerorera ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Mũthenya wa ira nĩ njetũ tirona wega mũno andũ a YouTube, reke nyanjĩrĩrie na inyuĩ nĩgetha nyambe ndĩmũtambũre ndagĩka ihenya na ngambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kahua wa Njoki, thiĩ kũ mũndũ ũgwĩtwo David Thairo, mũndũ ũgwĩtwo David Ng'ang'a wa Igĩkĩro, Dani wa Andũ, Peri wa Gakai. Nĩ ndakuona ndigũtinda ngĩthomora mwandĩkĩte nĩ ũndũ wa mathaa. Naomi Mwangi geithĩka mũno, Lucy Jaja, mũndũ ũgwĩtwo Benson Nice Mungai, Johnson Kenyua, America Reithi, Suzy Favorite, mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Gatanga, mũndũ ũgwĩtwo Fortune wa Weru, na mũndũ ũrahandĩrwo etagwo Gĩthenya wa Kamune, ũndũ ũmwe na Naomi Mwangi na Francis Koigi. Bro wa Ndũgĩre ndakuona, Johnson Kenyua, na mũndũ ũranjĩra ha etagwo Simon wa Gatanga. Geithĩka inyuothe. New Life Kenya na mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Njoroge na ũraiga hi. Victor Mushemi ona geithĩka na mũndũ ũgwĩtwo Josephat Kamau, geithĩka mũno ũranjĩra wĩkũndũ wĩtagwo Mauritius, no kaigwa geithĩrio andũ a kũrĩa Maragwa Genda people. Rekethie njĩra ĩngĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Amos Ndung'u wa Karanja. Amos Ndung'u wa Karanja geithĩka mũno mũthuri, geithĩka mũno wĩkũrĩa kũndũ wĩtagwo Kĩrwara, na ũgeithĩrie andũ a Knoxville Gardens ũtegũcagũra ona ũmwe. Gĩthambo the Mango Farm geithĩka mũno, Linus Maragi geithĩka mũno wĩkũrĩa Sagana, nĩ tũranĩtwo mũno Wanyeki wa Tirio na geithĩka wĩkũrĩa Mũkũrwa-inĩ, kwa nyiri Mũkũrwa-inĩ geithĩka mũndũ ũgwĩtwo Mrs Maringa, ũranjĩra Mrs ũraiga nĩ mũramura nĩ ũrakena mũno, ũraiga atĩrĩrĩ ũgeithĩrio yo assistant etagwo Grace Kariuki, nĩ na kahĩĩ gake kana gacũkũrũ gake getagwo Mũkuha, arĩa marakũrĩa mekũrĩa Juja na nĩ umendete mũno ũcio nĩ Mrs Maringa. Geithĩkai family ya Mr and Mrs Maringa the retired teachers. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Ng'ondu Tifos na geithĩka mũno ndakuona wĩkũrĩa Atlanta Georgia, no kanjĩra ngũgeithĩrie andũ megwĩtwo Harrison Maina, Mwangi Watho na timu yothe ya Harrison timu yothe ya Tifos Foundation mekũrĩa mwena wa Nyahururu. Wanjunja geithĩka mũno, ũraiga nĩ wa maka mũno nĩ ciana kũhũrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Adimiro wa Keng'ori wa Magumu geithĩka mũno, ũraiga ũgeithĩrio Aizo mũnene wa kũrĩa kũrĩa wĩtagwo Magumu. Kamau, I've used 2 minutes on the exactly 2 minutes. Na nĩ ngũhũthĩra 4. Ni sawa. Na ngoda kwanjia na rĩrĩ. Yes. Na mũrata mũno wĩtagwo Kĩnyumu wa Gĩcũgũma. Na aranjĩra ngũgeithie. Nĩndageithĩka. Na ngeithanie kwao itũra rĩa Kaheti. Kaheti nĩ kũrĩa Mũkũrwa-inĩ. Nĩguo. Geithie Kairoci-inĩ. Njoke thiĩ kwĩ mũrata ũngĩ ũgwĩtwo CPA John Gathige, CEO wa Olin Sacco. Good morning brother Gathige. Nĩekwenda rũcinĩ tũmwarahũrĩre Professor Kefisho Paul, twarahũre Mr 50 Plus na members othe Olin Sacco thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ yothe handũ ya arũma. Akamageithia rũcinĩ na kamera tũthi na mbere na gũtherema twĩ kĩndũ kĩmwe. Thengio mũno CPA John Gathige wa Olin Sacco. Ken wa Mũthithi onake no tũgeithia rũcinĩ na akauga kĩha kĩrĩa nakĩo nĩ kuona atĩ Nairobi matawa ma security makĩhorio. Gũkagĩa nduma, andũ magatuĩka gũborwo, gũtunywo na kũhũrwo. Koguo matawa ma security Nairobi ũrĩa ũramahoria aconoke.
Mundu cio ngene Mr Shege wa Kifage Secondary School murata witu muno aregwa good morning na tutidie wega na arenda kugeithirio Father Patrick Kihara wa Gacarage Catholic Parish kuria Kandara County ya Murang'a. Tumukumia Yesu Kristo, tumukumia hedi ciothe, unene wa Yesu uroka na njira ya Maria. Ucio ni Mr Jagon watuma ngeithi cio cia rucini. Njoroge wa Githinji he mundu witagwo Magi wa Githumu. Ni arakugeithia rucini Magi wa Githumu na arauga ungikahitukira Githumu Njoroge ri wigue ni wanyota ni kunywa cai ri utonye hau ha Magi ri ukainuka wi mundu munyotoku. Mwalimu Muigai uretikia atia ru ithetigo gethoma gekwethikagiriria sana niguo gucoka gugwitikia ona ni ndigwitikagia uguo nona yani kenyururi kiu na niguo gucoka gwitikia. How did you assume atene kenyururi mwitekeria wa deto nona ukia mundu horo ri aretikia you can tell kana ena interest no ndo ucio ndino kama no ngorore guo na ndiraguthikiria but I don't have to say yes or no ni nyada mundu agetekia. Kimani wa Gacehe githe ndo amuona na agithia Wajakoya muno. Wajakoya ni murimi njori wa mananathi kuria Gatundo North ni atugeithia rucini na aratwira tuhe pole sana governor wa Kiambu Ndagitari Kimani wa Matangi ni gutigwo ni sister yake Winnie Nyambura uria ukahurukio muthenya wa Thursday kuria kwa Kibiko. Pole sana governor wa Matangi na family ya your sister Nyambura na oho tuhe pole sana Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa majority leader na mubuge wa Kikuyu nundu wa gutigwo ni baba wao Icung'wa muthuru gwetwa Isaac Icung'wa uria urahurukire no kurwa miaka 105. Atongoria cio eri akuma kuria Kiambu tumahe pole sana. Niguo ngirikireria tondu ni hindi danina ndaika igiriri reke ndekiririe na message igiri tu wa Githinji na imwe ni ya mundu witagwo Aniko wa Nyahururu Gideon Njara wa Gioshe na ndari na uru arenda arutiwira othe a Catholic Tabor Hill dikani gweta mukagwo Tabor Hill ni kuri kindu ito Mount Tabor ru Catholic Tabor Hill Nyahururu mwarahuke na mutidie wega ni Gideon Njara wa Gioshe watuma ngeithi icio ya muco ni Karanja wa Golf ari okuria miga ni ndanyita ciruke mani kana Polycitras geitheka muno wikuria kabati uranjira atiri ngithiria Kamau muno blessed day andika blessed day with Kamau niguo thengio ma wo thengio ni kuhera kirathimo muthe ngurathimo no muthe ni nyuma uko tha 5 cio tuko muthe ndwe na haraka muthe die na ihenya muthe o tha 5 cio tuko muthe ni njwe ngurathimo thengio ni mahoya ma rucini etagwo Shiro Kimani ni dona ta ngumenya ni muthigari ni muthigari no andu ingi mamwe Polycitras ndamenyire kwa mwalimu Jagon akwa mwena uriku ekabati ekabati no wende guka Kilimani Janjo ne cia bata muno tondu ni iheaga mwiri hinya wa kurwa na mirimu na ikagiriria ikuo na njira nene. Muthenya wa keri tariki 9 mweri uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Beth Maina agitutariria mutaratara wa janjo hari ciana na bata wacio. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
nende konyine na chajamboke adhani halele kerugo na jaurete nguo yake akauga nguo yake keno na jaurete nguo yake akauga nguo yake keno ndo hori wara demo kwatira skiza odia rubororo ni star 812 star 789 hash inoro ni mushiwa iliothe Wewe kujera ndo we ni wani dere watu walithagia gari na no hote kumumenya munene jera mundu ucio no. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Yes, Kamau, hatire ndungi negothie ngatheti-ini. Niguo hatire ndungi no geithie kengethi cia riri cia Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Ariko ria kondu gwitagwo riri. Nyandarua. Ari okuria Nyandarua na ndari na uru wa Kamanda ni turaritie nake. Akijira geithia wa githinji muno. Na murege uka kungetia guku Nyandarua. Icio ni muthuri riri. Gitio muno. Niguo na tondu ndirona mweri uyu turi wa kenda na mweri wa 10 ndina engagement cigana na Nyandarua ri ni ngahitukira hau ndi mugeithie ndiratwarwo gwake ni mundu na ni kundu kwega ni mundu mwega mundu mwega Mheshimiwa mwega Maina wa Kamanda ngai aguturia matuko maingi niguo riu tugira ngatheti-ini ya Daily Nation ungitua gutararuti wira a thirikari ri utare umwe ugukora ni milioni 1 na kindu ni andu milioni 1 na kindu na mongererekete muno ni tondu wa riri Njoroge ni gukoretwo na demand nene muno na ona tutikinyaneirie tondu demand iri okuo ya arimu arimu ni waingi muno by the way hari arutira thirikari na tutikinyaneirie demand iyo iri oho andu acio ngi mandikitwo muno ri na ni awira wa bata muno ri ni madagitari acio no ni andu a bata muno acio ngi ni security maundu macio matatu thirikari ni kuwa no ritu muno ngwiraga tutikathinge ithiru githomo health niguo gima mwiri no gitiri maundu mau matatu me bata muno no riu no waigua uria tumandikite ni tuthie page 4 rikuratika o mandikwo ri mararihwo naki twandikite andu aingĩ reke ngwire nona kuma mwaka wa thaici andu aria othe me Kenya mandikitwo na ici ni ndeto cia SRC ni commission ĩrĩa ĩroraga maundu ma mishara andika hau ni ndona wina karatathi thaici gwikinya mweri wa wa 6 mwaka uyu bururi wa Kenya urari na aruti wira a muingi milioni 1 million ngiri 54 1054 na magana mana ma 25 245 425 magana mana ma 25 acio no andu aria mandikitwo ni thirikari tonganagia riri Njoroge mbia cia igoti Kenya ciringi trilioni 2 na bilioni magana 570 2.5t icio nicio tuoyaga mbeca iria tumarihaga andu acio tumarihaga ciringi trilioni 1 na bilioni magana 2.5 1.25 icio nicio mbeca iria turihaga iyo ni 48.6% andu a mathabu ihenya muno hau no makwire oguo iyo ni 48.6% ya mbeca iria ciothe ciunganagio ni thirikari cithia kuriha mishara handu ha 35% to niwe fatie ukiringithania na uria SRC ikoragwo yendekithĩtie kana ruhonge rwa kurora mishara ya aruti a wĩra ri yugĩte tukiriha mishara wagĩrĩire woya ciringi 10 ri mishara ĩrĩho ciringi 3 na thumuni no ithie turariha cigana turariha ciringi na ciringi kwĩ ciringi 5 ndikana thimu yaku no yo trilioni no nyende unjikire ithabu ria riri tuone average ya thirikari mushara ntabia cigana 1.25 trilioni o divide na ado milioni 1 na ngiri 54 1.5 trillion ona reke tuge oya 1.2 trillion divide na 1054 tuona trillion ikoragwo na 1 trillion ikoragwo na noti ndio ndio ndahutia mbeca ta icio ndio ndaciona ciria ni ikoragwo na noti 12 trillion tondu billion ni kenda billion ni kenda kogo kira ni 12 ni cia Kenya 1.25 tugae na
Ugana riri na andu 1054 andu milioni 1 na ngiri 54 tuone mundu umwe ne average tabia cigana gwa thirikari korwo marihagwo ndu umwe othe ko marihagwo ndu niki yathi uguo wajira 1 million ndakwira wo riri ciringi trilioni 1 ndio ndina ha 1 bilioni 200 ugaire milioni 1 na ngiri 54 tuone average tabia cigana ai mbeca citiratwara na Kamau kanita ne kama thafu makwa wega irajira 1.1 trillion 1.1 million average koratarate ciringi trilioni 1 na bilioni 200 trilioni 1 ri yeti not 12 ona tishisi nishisi 1 trillion 1 2 3 4 ni not 12 otuga ira 1 million ri ona eto huthirwo ni maundu ri akiri 1 million mushara matigira te mararia mushara ucio na dra make sense average yani korwo andu athirikari mareo mushara wigana ine o mundu angiraria milioni nona trillion nona milioni 1 ungiciga ciega ungihe andu milioni 1 o mundu milioni 1 andu milioni 1 mahe mundu milioni 1 ri ni trillion 1 ikare bia nyingi atia tondu ungimahe mundu ngiri ri ni billion basi ne kuga gwa thirikari ri andu anini mahe mishara minene andu aingi makahe mishara minene mishara ndungiingira noguo ndungigira ati twethe average kane nginya makiria gubanga maundu mao yani mishara acha ici ni wage bill ti mishara tu ya ici ni wage bill tu haya mbeca icio njoroge wona hau ri citumite twage project cia bata cingirurumukia kana kururumura utonga wa bururi ta waki wa barabara barabara ikaga gwakwo tondu mishara ni rathie mingi mathibitari makaga gwakwo na cukuru ikaga gwakwo niguo mwandiki wa gatheti aranjira kuma mwaka wa 2020 twari onawe haha arutwira a thirikari ni mongererekete na andu 100,000 ria 60 ria 70 reke tuge uguo andu 100,000 ria 70 ni mandikitwo ni thirikari na muno aingĩ one arimũ kuma mwaka wa 2020 na ũndũ ũcio nĩ ũrakihinyĩrĩria bũrũri mũno igũrũ rĩgiĩ mĩcara tiga ũguo rĩu ona mũcara nĩ muongerere tondũ rĩrĩ Kamau ũngĩtara ũguo waiga rĩ to kwandĩkwo wĩra kuongerereka kwa kĩrĩa kuongerereka kwa rĩrĩ kuongerereka kwa andũ a wĩra nginya mũcara ũrĩa maheagwo average rĩrĩ rĩu ũngĩtua average mũcara wa maheagwo average ya 67 2020 uni average ya 73,000 koguo nona icio ngiri icio cigana ngiri icio 6 ciongererekete kurongerereka mushara na gukongerereka kurongerereka andu a wira na mushara ukongererwo mwarimu thaa ici ni Kenya kwia arimu aigana aria mandikitwo ni thirikari arimu 410 arimu 410 na 700 acio ni arimu aria thirikari yandikite koguo andu a thirikari aria mandikitwo ni thirikari ri hakuhe nuthu yao ni arimu tari mwaka wa gatagati ga 2020 na mwaka uyu turi thirikari ya President William Ruto ni yandikite arimu 80,000 eni gatagati ga 2020 ginya riu acio ni andu ingi muno mandikitwo 2/3 ya arutwira a thirikari makoragwo mari arimu na grupu yoge neriko Kamau ndikuririkanaga iyo turaria ni horo wa mushara wa mwaka mugima ti mweri mugima nikyo ikitwa average ri nikyo ndirarigwera rega ku make sense ati ko to divide na 12 koguo ndanyita koguo average ri milioni 1 ungimegaya na mieri 12 ri ni 87 koguo that's the average ndahiri kuyu ndeka mathabu ndari gwa tiriri ikoro 12 ri ko ni milioni o million na nema a million times a million is a trillion no ndira guthikiriria ngeyuria tiriri mathabu ma marigirana matiraingirana aya riu turakiro haha ni kuongere ni kwandikitwo andu ingi muno na mishara ikongerereka muno nego kwirite kuria gwa githomo kwa ugima wa mwiri na gwa security na ni cia bata muno muno SRC ni raugo guo ate indo icio ithatu ni cia bata muno hari bururi koguo no nginya ona ari mutie iganu by the way kuria kwa ugima wa mwiri ti kwa iganu na security ni ti jiganu he maundu twagire kwiyuria twandike andu ika tutikandike andu twandike andu ndiraria ndita mwana inchi andu mandikwo kana matikandikwo haya andu a mandikwo wira ri andu milioni yo mandikwo ri ko ni kuriagwo na gukanyuo
ithe mbeca icio ciagire kurengwo igoti twaciumwa atiriri ungiandikwo gwa thirikari mundu narengagwo igoti koguo meaning ungikiriha 1.2 trillion ri urenge 30% ya pay ri niguo itagwo pay ri so it means thirikari ndagire kuga atira huthira mbeca icio the tondu 30% no iracoka igatigirwo niro akiru ta bilioni 300 hau riu turero haha atiriri thina ungi munene muno ukoragwo thini wa thirikari Mr. Githinji ri ni ghost workers SRC ndio ri gwika haha aruti wira gutari ghost workers ni ngi muno gwa thirikari na makarihwo eni na ni mbeca nyingi muno billions of shillings andu matoro kaga wabici matonekaga matare ni nako na ni mararihwo ndenda tunyitithania ndeto icio cia thirikari nene na thirikari cia county page 7 if you allow. Thirikari cia county nacio ni ithukite muno no ticio ithukite ni treasury taramane mbeca tamenya aruti wira a county matiritwo mushara wa mweri wa 7 mweri wa 8 na aruti wa kenda ororete nuthu riu na amwe makombete tarukora amwe no menya ungeni na tarungiraga kuriho mushara mweri uyu ri ukuthira irio ratigetie mweri ucio rathirire ni ukombe nginya horie thimu ndegwa tarugo yaraiga atiriri watana livomwe araiga my savings are gone I cannot borrow from the bank because of pending loans kamuthitho gakwa ni gathiru ndiekomba bengi tondu ndina mathire kuo ona ndina karoni ndehaga and my friends are also struggling na arata kwa no kugiginyana maragiginyana for the past month mweri ucio wathira I've been relying on my relatives for upkeep ngoretwo ngihoya andu aitu kanyamu nigetha ngikionio cia gugitura na raira ngatheti ni mutikangwete ungirutaga wira kuria okutana rivari aracomokaga akinyaga ofisi agacuria kagoti agathi kuraga tukagake kanguo ke gakorwo kundu gitoto garsen niki audio araugire my needs won't wait for the government to pay me mabataro makwa matireterera thirikari ikandiha if I sit in the office the whole day I will go home to hungry children igitinda ha office jikarite ndiricoka nyinukire ciana ciakwa ciihotu my business is the only thing sustaining me reke tuthie ta county Taita Taveta hari ungi Kamau. Another worker said his landlord had run out of patience with his excuses over rent. Ginyara dirodi uro mukomborithitie nyumba ndarete ki ateti murihe. Ili tondu gutiri kindu kiru kama itagukira rucini ukoneka no wathi wira. Haya no waigwa treasury no tarekereria mbeca cia county. Haya tuthie county Taita Taveta. Kwina makiria ma andu 3,000 matarihitwo mushara wa July na August. Andu 3,000 tiarihe. Ruo no ria account iyo reka ri icoketa guthie ikoya tubeca kuma bengi to overdraft igoka kuri handu no menya overdraft igoro county ya Kirinyaga Njoroge thikire no ni bakuruga meyo ya Taita Taveta ona kiragwo horo wa gukondirihite andu ri it is burdened by a bloated wage bill eni no igwe na makiria mandu 3,000 Mwafuga ri county secretary areto Friday Mwafuga aruga makarihwo rucio mweri 10 rucio mweri 10 aruga rucio ni magakwa mari arihe no nginya mbeca icio ihitokio ni treasury na controller wa budget ne tuthie county ri tukwiririe muno ya Kirinyaga acio matirihitwo mushara wa July na wa August. This will not be the first time our children are sent home. We are tired of such suffering. Our landlords have given us until September 10 to clear arrears or be evicted, said one worker. Mundu marutaga wira kuria Kirinyaga ruga landlord amwirite gwakinya rucio mweri 10 utandihite ume. Haya. Na ne thirikari tamurite na ne arutaga wira. Ne tuthi county ya Nyeri kwa murata waku. Kwa Nyeri ni kwa mwalimu. County ya Nyeri ni ndirarihire mushara wa June na July. Kogo wa September timurihe. Wa August September takire. Ni marariho June na July. August nigo tari murihe nigo na he mutari murihe hau. No na ciume igire thiru. Nigo marihiro mushara wa mweri wa 6 na mugwanja. Wa mweri wa 8 mararitwo mekurihwo ira. Andu anyire tatwandikire ka message kurariho mukurihwo mushara wa mweri wa 8 ira. No Naikuru ni magaria muno tondu county secretary wa Naikuru Dagitari Samuel Mwaura na ndemugeithia ni tumutaga guku geithika muno Dagitari Samuel Mwaura no geithia governor kihika muno Naikuru ni magaretie tondu ni marakirire mathire mothe Naikuru gutie mundu tari murihe no he nas waku Naikuru ma urafocitwo gukomba mbia gwa Shairo kana no Shairo kore metagia goro ni urona wari wanengero mbia ciaku kiri ukathi ukiriha Shairo ukaigwa ruo muno tondu ciaraga umuthenya riu ri rimwe he undu ndigithagia county ici kana ciari nyinge muno tukaremwo ni murigo tukarituhirwo tondu andu magithimia 3 matari arihe mushara ri thina niki
nguragia atirira andu mandikitwo andu aturaiga mandikitwo ni thirikari nene nio mandikitwo county aca ona county nacio cina andu ao ni ndurona county kona andu ayo national government akire thirikari igire ngurani andu a county tia national Njoroge mundu wa county umwe wa national mukuhitania muno taru Kiambu gukona andu 6,000 ini acio ni county government of Kiambu haya tugiga on average county cio thikona andu 4,000 ndiye on average tondu tuone na ithatu ya Tanariva tu average 4,000 times 47 county 47 acio ni makiria ma andu 170 we maria maruta wira wa thirikari cia county ru na guthukia muno koraga mararuta mawira mararutwo ni mundu we national ni guciria haya magavana nao maingira ri no nginyoke na andu ake akiuma ri agatiga uga andu acio mandikwo permanent ni woni wako koragwo riri na ndigatiga kuga tondu na kihoto tunyihie county haya twambata hau rugongo arimi metereire na kinyi no ria ndu metagirira na ni twara twetagirira twi cukuru twero ni turoka Nairobi ona no urare na iratu ona here boro wa rugwetu ajariga tokorire tweteirwo tambathi rutoko marwa mapate ru andu arimi a macani metereire bonus tambathi na ni roka bonus njega reke ngure Njoroge wiki no engi Kenya Tea Development Agency KTDA nirarekereria bonus ni wona githii gigwitwa Mount Kenya gigwitwa Rukuriri Mongania kundu gwitwa Gathangariri Doti Ikombe Juno Juno no akinya Juno Gacarage Makomboki Ngere Ragati Iria-ini Ciga Gituge na Gathuti kacio ri ni mekwanirwo ciao no aria mekomba kwanirwo mbere ri ni akuria mwena wa Rift Valley kurito Mogosiek Kobel Voito Kapset Roroko Kopkoros Tirgaga ole Gruone goko ndongirigo ole Gruone ni gukumenya ni ndirathi ku na Motigo a West Rift makuriho by mweri 22 chairman wa KTDA Holdings etagwo Chege wa Kirundi na ni ndiramucaria ni twiriga kwaria nake arera arimi etererai ni kwega maundu ni biu kahua a macani ni twendetie wega mbeca cieho riu muku neo mbeca mukene arimi a macani ino kaine magutire muthenya utakinyaga metereire muno arimi a macani ma Kenya ni tunywireirwo wega biu Njoroge riri kuria bururi wa Pakistan United Kingdom Misri Sudan na Kazakhstan Poland na ni turetha thoko njeru ya macani kuria China India Korea Australia Switzerland South Africa Ghana Nigeria na Morocco nona mwaka muthiru bonathi yake igereirwo yake andu ni mekuhe mbeca njega. Of this, 56 billion went to bonuses. Siale 89 macani merio ma 89 billion 56 kedi kuri ha bonus icio ke cia thiko maundu ma develop ma kiria 89 ile teka ithafu 89 minus 56 shone bia chana kiria. In the financial year ending June 2024, KTDA paid small-scale farmers a record 89 nicho mali hiro for green leaf deliveries here 21 billion, more than 67 billion paid in 2023. Na ruto mwako kwa jeratu kaya mwako guthi iguru. Last year marali hiro 89 na last year batwan marali hito 67. Kwa ni kuongerereka. No na haha aya tarusi yaga ni biotrere cia last year 89 ni re 67 ikinegerwo 56 ikineanwo cie bonus na 32 sikineanwo ile rihagwo mwisho wa mweri. He mundu uyu remaga macani uri ta uguo getha ndega wa kithae nyari macani nyari to macani kure kwa mwena wa Kirinyaga koguo mwisho ciumigireirwo kana guo mekurihwo ino ngijuri hama uri ma macani by the way mundu uri maga macani akikohe mundu uyu wa macani umenye in 2 weeks time ekona mbia itahana no hago Mount Kenya makariho mweri 26 remara bakurihwo ni etigwo mwisho wa mweri uyu kwiragi ukahandu hega muno kuma mweri 26 ona ndukona kuria town citu cia cenjia cia rura na njigwa kuriaga ni maceraga kuma Mombatha metagwo Halima ne wega ne guthukuma ona no kanyamu mareyethe ni mokaga ni magoka magacera ukamona kuguo
kai gwe githijiro kiagaga nderi na mbia cia githira ukaigua magicoka na ni pesa njega ma bonathi eke kwire na icama ni manjira bonathi ukagega muno ni pesa ciao no riu nengeragwo cie kamanje kakega imagine unetwo mita ta 3 ili kuligana na ihutire irio nese cia macani unetwo ona milioni imwe haya tuthie page 6 no wanjira president ni areta arutani page 6 ya gatheti no ya Nation ni areta arutani moke guku thigira wa iregi maririe maundu maingi muno megi uhoro wa riri wa mutaratara wa CBE na ruhe kaundu dona aciari arimu aria makoragwo na amaruto megi ciana rikoragwo na wathe ri maraiga matietetwo na ni kaundu ka kwendaga kirorwo ni andu aria magitanaga micemanio teno tondu haria tukinyete ru no nginya ogetaga everyone kigatha njuge aroiga atiriri kigatha njuge ni sources arauga kuringana na andu aria marabanga mucemanio ucio andu anene thirikari-ini ni makauthie mari hamwe na andu kuma ministry ya githomo Teachers Service Commission neno ithondekaga mathomo etagwo KICD metitwo makiria ma andu 3,000 guku State House muthenya wa Friday okay. Na arugamiriri a ciama cia arimu NAT Kepsha Kupet na Kesha ni metitwo abe utige Njoroge githomo ni giabata muno nona uri arimu makao maria mandikitwo ingi ndeto cia githomo ndigaciringa itheru ringi mundu gwitwo Oyu niwe munene wa niwe secretary general wa NATI arauga ni aramukiria marwa mau magwitwo State House na ni aratumeire branch secretaries othe anat norio muguthi kwariria kiaraigire kwa ugitwo ni president mundathia na agenda uthia ni president ro setaga agenda no ni megukiuga kira morio kiuria ni megucokia no ni mareciria muno ni makari horo cio wa CBE githomo giki gia competence based education ni makori horo wa niki kiratumire tucenjie kuma NEMIS tuthie KEMIS marauga ciuria cio ni makenda mathere mayo horo mukinyaniru kuria State House magithie kwa muthenya wa Friday page 10 page 10 ri thirikari ra ni yarumio thirikari ra ya guthwo ngudi igire ya mbere ni hena mitaratara iri thirikari irendaga yendekithia wa mbere ni kuri kamiti ya obirwo ya kuri handore magurarire hindi ya mirurungano na kuratwikire undu cio wekirwo mugaru wa kiwatho na ni rugamitio ngudi yo ege ya kahaco ri iraringirwo thirikari ni uhoro urokete naguo wa procurement ate thogore ciothe cia thirikari ciekirwo mutandao-ini jaji ni marareganire na uhoro ucio no president araiga atiri ni araigite atiri last week kuria Siaya I know there is resistance from procurement and accounting officers. Nejoe ado amathafu ni mararegana na uhoro. They do not want this because they want to continue with old corruption. Ne mararegana na uhoro wa procurement odo marenda guthi na mbere na njira ciria mamenyerete cia ungumania. No jaji agitua cira ucio araigire atiriri. Hecigo araugire. Hecigo jaji araigire atiriri. Arĩa maratwarĩte cira rĩ kĩthomo tũrĩa maratwarĩte cira. Maraigite atiriri there had been no meaningful public participation. Niwanyita hii? As required by Article 10 of the Constitution, nor consultation with counties as provided under Article 6 subsection 2 and 189. Niwanyita? Haya. Riu ri jaji mamuya agitua cira araigire atiriri. A conservatory order be and is hereby issued staying the decision of the cabinet secretary there was a required mandatory use of EGPS nanyita na attorney general na national treasury marathwo macokia macira ucio by September 26 no gathikiririo October 14 tondu marendaga no andu aya marathite ko andu matwaraga petitioners the petitioners wanted the decision suspended for 18 months uhoro ucio urugamio kwa hinda ria mieri 18 ucio ni mwaka na nuthu na petitioners acio ri he mundu etagwo Dr. Magare Gikenyi ucio ni wakuria na ikuru na ni surgeon ni ndagitari Eliud Karanja Matindi Philemon Abuga na Dishon Keroti marauga maundu macio ni unconstitutional na ndona uria mari oge maratwarire ciro cigoti ririko ya kirugoya hau kienda he mundu uretwo Rukwaro ri ni kirukwaro eka ngai Rukwaro kuratwika ni nyumba yake ni kwendio
nyumba ya Rukware koragwo Kilimani to James Mwangi tondu ena thire wa ciringi milioni 10,600 cia bengi no kuratuika ni arori igoti rigirie nyumba yake kwendio iri guku Up Market Kilimani Estate tondu runi ru kuratuika wete bengi imwe guku bururi-ini hena ngucanio gatagati gake na bengi iyo iguru rigie runi ru Rukwaro oete na kuratuika atiriri aronia kimenyithia ngatheti-ini kia nyumba yake ni kuneanwo ni ku auction kana ni kuhurirwo mbere thesha nginya page riri thesha nginya page 17 hena ndeto maita meri ndenda twari horo wacio no okay tuthie page 17 okay Shukuru wetagwo St George's Girls Secondary guku Nairobi we haha ritho na iniuru kuma ha turi mwirore koguo kana igwa Kilimani ni kuri ni ha turi niho tugeragira tugiuka guku Shukuru no nirahingirwo kwa hinda ritoikaine ni cukuru wa iretu thutha wa iretu kumururuka domu na irathi muthenya uyu gwatuika ati mweri urari mutune moima kuona mweri uri nja ni wiroragirwo ucio niguo mweri uri nja na makirikia ri maracoka ya muirathi muiretu umwe aratigwo nja aracemania na mwarimu aramuria niki ureka nja mathaa maya riu haragia na uhoro wigie tukuga gucongoirana ni mukuhetwo rutha muri arutwo mumenja muone mweri haya mwarorera mweri rimwe ithitu mugicoke mwiritu umwe wa form 2 ri eja arorio ni mwarimu atiriri niki ureka nja na thani ikinyiri cia gucoka toro riu maracongoirana hau mwana na mwarimu wake agahara kihana ta kugia riri correct the situation worsened when the teacher allegedly made derogatory remarks. Derogatory ni kindu gya gukunyururia na gukuruma kwa natari gukuruma. Aya mwarimu aranyururia mwana. Ndiraigua sparking outrage and drawing in the wider student body. Ciana ici ngeirona kwaja cia form 2 form 3. Two girls including a form 3 student were injured while the teacher also required hospital treatment. Acho ni gutihio maratihirio the. Kinya mwarimu arahurwo. We. Riu ri thina wa iretu ayo rari riri. Marenda gati mainuke tha icio na ni utuko. Munene wa borithi guko Kilimani etoko Patricia Yagon ni arakinyire hau ihenya muno na borithi ciake no arauga arakorire kundu kwina confusion aciari marakiguthukire tondu maragetirwo marakirogira iciana riu nona mwarimu uria muciari ukoragwo wa hakuhi Nairobi ri ni akota guthi kuona mwana taru mwana uria mamu wao Mandera kana ithukuru ithiti thukuru nene kuna mwana nginya rakoruta Githumo ri egwika atia acoke imeja utuku munene wa security guko Dagoretti North George Juma araugire cukuru ihingwo within 30 minutes no ni ira muthenya riu na ciari maume mocia na mathie within daika 30 principal etagwo Grace Macharia ni aranegenio ni arutwo maraiga atiriri tegura maraiga arutwo kana aciari our parents who rushed the school accused administrators of mishandling the crisis and criticized Principal Grace Macharia for failing to address them directly. Dana mariria mwakwa imwe. Ara maririe naki. Ni tako gerera kuri anene acio ake. Ndai na anene ake marari kuo. Haya ungithio page tugikara page 17 ri. Ni horo wa ithurano nini ni yoka. No hanini tu tucoka ha cukuru hanini tu na gitio ri. No jurie ciana riria mwago mari na ni utuko riria kwagea githina ri tiga ikwenda kuma nja wa cukuru especially wana muiretu ni ugwati munene muno uguo ndona marang'eng'ana gati mathie ku utuko Nairobi ni kuru mwana wa muiretu uthie kuthake nda cio tuko wathie ku utuko ka shule ikifika asubuhi toka uende ukijiona wake ari ni kate no oko ni utuko ri muikare ku thiini mukiriririe ku mutikang'eng'ane mweterere gukie na thiku ici watho ni wikuo ni uragitira ciana muno nyinyi mkiwa wanafunzi mna protectiwa sana na sheria mariria gikuri na ngi maigua githweri no maraigua gikuyu waya ciana ici ndagiciona ici akire ciana citu njoroge icira ici thukuru mweka ate mutikaume cukuru mwaikara ko umugiro ni aciari tha kenda cio tukure murang'ung'uaga Nairobi mugithiko ugwatire kugendeire ku kirite nginya thukuru ona ukirite thukuru theini aiko ithio tugioka haha rucini no igua guaya ri na nona hakwa jaha oja hemiti ni kumurathia go tuko ciana ici ciairetu ni mwe kwe andu moruraga Nairobi na ni thakenda cio tuko thakenda cio tuko njoroge kwe andu moruraga kurora kiria kiguithirio thi moe mwana wa mwiretu athie ku Nairobi rona ciringi igwite kwe andu moruraga utuko makimecaria ire egoire ndwara wa kiama kia UDA ri
no muno na ti horo wa UDA wekirirwo ni horo wa ithurano iria iroka cia ne bica dona tondu ne UDA bica eno ne ya uyu githi ti muthuri uria wetagwo Mwaura Leonard Njeru ni araheirwo tigiti wa riri wa kuruhoranira giti kia riri Anthony Mwaura ndimui ni uyu wa kiria wa UDA mundu mwega muno etagwo Anthony Mwaura Anthony Mwaura geithika haya ru Mwaura ni aranengerire ni araheire ru haha ahuritwo bica akirugamirira riri ithurano cia UDA niwe wetagwo National Election UDA National Elections Board Chair Anthony Mwaura haya ru araneaga mundu gwitwo Leonard Njeru tigiti wa kuhuranira giturwa kia kuria Mbere North aretwo Leonard Njeru Leonard Njeru ni araheirwo tigiti ni Njeru wao ni ndimwe Leonard Njeru Leonard Njeru wao no rarugama Mbere North na UDA ina ne jabero ne karere nditarektikiriria andu a UDA ri ni marefangao tondu taru kwao ri kwa UDA ri tarikiriria guthomere house utaure coka tuthie mwena wa DCP njira ni horathoma ni tuthome hamwe UDA has stepped aside for ODM in Kasipul and Ugunja constituency kiama kia UDA ni kiehereirie kiama kia ODM kuria githurano kinini gia gitembunge gia Kasipul while ODM has agreed to back UDA candidates in Malava and Benisa constituency nayo ODM ikarekereria nayo ODM ikarekereria UDA irugamie mundu Malava na Benisa na Baringo Benisa na Baringo no kuria kungiri in Mbere North Mr. Gashagua's DCP has suffered a setback ate kuria Mbere ya rugongo ri kiama kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kia DCP nikiguthe igutha niki tondu riri candidate wao uretwo Dan Kanibwe andu ingi maramita Kibui Kibui arerirwo atiriri ni kiama kia DCP koguo eherera riri mundu gwitwo Newton Kariuki kana Karish wa kiama kia DP kiria kirakuruhanio na Justin Muturi but now Mr. Kibui quit in protest haya Kibui Kibui arathie araiga ndekwenda horo cio wa DCP ndangeherera mundu na no nyarareire Kibui I have been watching with a keen eye the goings on at the DCP party and I have concluded it is a members club within the so-called united opposition. Ni wagutaura hau ni ndataura hau ni guhurwo. Na ni gwiro ni ndeto ciakwa de ariria tukwanjia kwirwa atiriri ni ciama ciene turahu. Tareke ndoke ho. I have been watching with a keen eye ngoretwo njothireirie the goings on at the DCP party. Ngoretwo ngirora kiama giki kia DCP kitu kia tondu wakio Kibui uraria. Kibui And have concluded that it is a members club within the so-called united opposition. Ati kiama giki kia DCP ni kiriene members club ni kuga ni kiene ni kiriene ti kwa anyone. Niguo Kibui arauga thutha wa kwirwo here. Arising from this kumana na oguo riu I have decided to go independent. Eguthie ika eguthie ta mundu kiumbe Kibui na gikene Kibui ku menya tondu DCP marafangite wega gothi kao kana giothi kiao makaiga atiriri tondu gitege kiari kia mundu wa DP ri reke magitigire mundu wa DP anyita gitege titiganagirwo otigire mundu giti UDA magitigira ODM kule Kasipul ajo no mena broad based ajo ne broad based ndio ura mafanganite mutigire riu ri goria ri Njoroge ri na ne kwiyuri ndire yuria ri DCP tondu ndi narugami irarugamia ku aiko ndingirugamia guku kirima kagemita umagana mucie kae etaturagio iguru ni hinyore yomboka naguo DCP gekanyagana uko mureherera niki tondu keke makira kieru ruri gitikiu gitiari kia UDA kiari kia DP mundu ngigwa ruo ni kuhotwo ri ni mo DP atarora atiriri DCP ona ori na ndire qualified ko matara ri no alikana makironchi no alikana ronchi yao no amerikana amerikana aga ni ahandikire mari yari handike kuria Kasarani gikiharo gikiaga haya rora homecoming haya riu rora atene meherera Mbere ai ne komeo kirugamia mundu tumone mbere ya 27 matingieherera
mureherera mundu niki ha tuthie page 18 page 18 ri ni horo wa Nakuru ona rima ria Nakuru niki ria kairia ria Nakuru iria ria Nakuru kama uri ni turenda andu ni marenda gukorwo na conservation conservation ni kugitira maria maturigiceirie no bado kuri andu ahutu kuguo thamaki ya kuu ri twina bata nayo thamaki ni tukuria marenda marauga turekererio ithuĩ twetegere thamaki turie tondu andu a KWS kuratuka ni manyara maragia andu aria mathiaga kuri gutega thamaki hau ni thamaki cia kuria mundu arathi gutega thamaki ya kuria ugakiuria iria rikiriria kirihana ndirahuta na rina thamaki na niturona iria ni riyurire thamaki ni kura irora he madamu retwa Irene Anyongo andu igefuthere mutire ki andu mayo thamaki cio marie ndoigwa Irene Anyongo ndiretikania nake 100% araiga atiriri why are KWS Rangers beating us true conservation is about coexistence fairness and justice yes yani kiria maundu ma maturigiceirie magirie gutuhe gia kuria na thitu magitire etiguo eni tuikaranie namo eni gutire ndi iria rikehera hau turutaga irio njoroge maundu ni ma maturigiceirie yes ngayauria burari tukona irio kuma iria rigatuhe irio migune gatuhe irio muda ngira thamaki haria riu yume buthe no he murauga atiriri on a good catch I pocket 180,000 in one night utuko umwe ni athukuma ngirigana reite kuma iria-ini riu ngirigana reite yani no ndagire gutega tugi atiriri na njira nguhi matigire gutega cia kwendia magire gutega cia kiria cia kuria thamaki ri thamaki ciko iria-ini ri ni thirikari cikagia kuu kana cia ngai ndio dire sure thamaki ile dire sure ni thirikari hiyo yo ya twana twa igaikia mai ni mau igaciara nae kana ni uria how dire sure no ni magiro kurekagiririo rimwe magacitega niguo maroiga matige kuhurwo tondu riri ni gubutha igugebuthira kuu na ni thamaki ya iria-ini murio icama ukire no ya kiria ya podi ya iria-ini no ngira thamaki ya Lake Victoria Lake Nakuru na Lake Naivasha cicama tite ya kiria ino ya kurutwo podi ni ya kuheo mutu haya riu ri tuthie page ya mucituri ke mathama ikini mathira ngetha cokere na gatheti ya The Standard sawa Harambee Stars umuthe turathaka na Usheri thaa 10 kura kiharo-ini gia Kasarani wiwi tunawatakia vijana wetu wa nyumbani ushindi especially after kuaibishwa nyumbani na mupate ushindi wa mabao mengi zaidi uko chuito bani makathina rigatiriri darate timu ino ya kuma Usheri kana Seychelles thegio muno na he mutongoria mwa ndumira message ajira ona ithuiri tutire turarihwo mushara wa July na August ni mutongoria mundu munene ine MCA ona utiari MCA mushara wa July na August ona utiari mushara wa githiji sawa kitabu tikire tucokere na gatheti ya The Standard Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
mai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Muraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwari wena igu. Ndukunye guto gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe. Goku gicunje ga 10 na uriira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungirako urakwa kamurukaragia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze gifao. Nigoda na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV. He mundu raturunga kidogo Njoroge. Yes. Aratwira Madam Grace Macharia. Ndatoire St George's. Na nikiema gatheti yagitwandikira uru uguo. Gatheti gcio nayo yahitia no rorajira ni mundu ngwihoka muno. Nikigatha njuga wako uyu. Arajira Madam Grace Macharia, Chief Principal, ni former, not current. Ndatoire St George's. Yeah. Haya ndatumira ni mundu waku manyire ni andumira atiriri ni marihitwo mushara wao wothe. Muruti wa wira wa Nyeri. Nyeri salary payment are up to date. Okay. For those in the system. Nyeri ni arihe. Okay. No ni mundu ngwihoka. Ni arihe. Nyeri ni arihe. Okay. Ni wega governor Kahiga ni kuri handu acio. Ni ajira. Ndona ri. Nyeri ni arihe. Ajira ni arihe. Arutwira account ya Nyeri ni marihitwo up to date. Ni arihe mushara wa mena bia. Up to date ni kugari. Ni arihe ginya mweri wenana. And this message below is dated 5th August. Ni arihe ginya mweri wenana wothe. Kogo mweri wa kenda ni matingikirihwo tondu muthikiri. Matingikirihwo tondu mweri ti muthiru. Mundu arihagwo mweri wa thira. Yeah. No America de gura ta marihagwo na ciumia igiri. Bi-weekly. Bi-weekly. Oh, every okay. Agano nyende gukinya na ithuĩ hau. Rĩu no ciaku. Ona ngĩrĩhwo na mĩeri 3. Tarĩu nĩ ndĩ mũrata wakwa ũrĩhagwo thutha mĩeri 6. Mũcara mweri. Mwaka arĩhagwo maita merĩ. Ĩni, akĩrĩo ciaku. Kuringana ore nĩ gũbona mĩbango yaku. Nĩ ona ingĩgĩra ũganeagwo rĩmwe na mĩeri 3 rĩ. Annually. No ndĩ kũrĩhagwo annually. Akĩrĩo ciaku geva, akĩrĩ tũrĩa tũrĩhaga sako. Tũthi gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ya The Standard ĩratwĩra atĩ kwĩna ũitangi mũno wa mbeca. Atĩ president korwo athire Addis Ababa na ndege ya Kenya Airways rĩ. Gũthi na gũcoka ngĩrarĩhire ciringi 179. Agĩrahotire kũbagaini rĩ. Na thiĩ na ndagathi na andũ aingĩ athi na andũ 10 tu rĩ. Egirari 1.8 million. No handu ha President William Ruto gwika oguo ri ikuringana uria gatheti ino ironire kana irona ri President aroire ndege ya gukombora ndege ici luxurious ici komboragwo ni ma tech billionaires tarua andu ta Mark Zuckerberg andu ta tech itonga icio cia technology ani Zuckerberg now
na meho na Jay-Z ndege yo kuhiuka mathaa mana ri ikarugendo ka mathaa mana uguo ri irarumire ciringi milioni 12 na rĩu maũndũ ma maroka gũthiĩ Addis Ababa Ethiopia maũndũ ma maroka hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrakomba makĩria ma ciringi bilioni 3 mũthenya na control wa budget yaraiga atĩ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno either na thabarĩ ici na imwe itarĩ na bata na rĩrĩ akenya aingĩ wa gĩthĩnji marathĩnĩka mũno kuona irio cia kũrĩa maita 3 ona hwainĩ wakora andũ aingĩ rĩu nĩ kũrora na mararora na Raji already nĩ yeherire nĩ gũkumĩrĩra Raji nĩ gũkumĩrĩra kahĩtũka rĩu nginya sapa nĩ iraga haya President William Ruto page 4 thirikari yake rĩu ĩna mĩaka 3 it is exactly mĩaka 3 kuma President William Ruto athurwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya na tũrero he maũndũ meho andũ arĩa mahũraga thirikari maroiga nĩ tũcoketie na thutha maũndũ-inĩ megiĩ wĩyathi Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩrora gatiba ya bũrũri nĩ rĩ maũndũ marĩa ĩkoretwo gĩteire maũndũ ta freedom of expression kuratuĩka ĩyo ĩna thĩna na thirikari ĩno he kĩndũ gĩtagwo media independence and the right to protest Kamau media independence nĩ kuga atĩrĩ no twarie ndeto iria tũkwaria nginya njũru cia thirikari no nĩ ciama na tutekũgigio yes tũkerwo haha andũ marageria gũteta gwĩka maandamano makarathwo social media nĩ waicio nĩ hingirwo imwe mekana nĩ weyo nĩ heanirwo andũ nĩ wacio nĩ manyitirwo mĩgwate nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahaka gĩko thirikari ya President William Ruto kwa ihinda rĩrĩ akoretwo mũtongoria wa bũrũri witũ mĩaka 3 nĩtũthiĩ page 3 Kamau nĩ ho ngũthiĩ nĩ itakĩrĩ ndaũkararia nĩ ũiguaga mũndũ no ũrikane mũndũ wĩtagwo Paul Mackenzie nĩ ndĩramuona nĩ wa kũrĩa Shakahora Paul Mackenzie nĩwe rĩu preacher kana controversial nĩwe thaa ici arĩo Kenya irĩ twaragĩthiĩ na mbere na gũcira thirikari ndĩgĩkinyĩrĩte nginya thimũ ciake atũmagĩra WhatsApp message agatũmĩra ashirika ake kana arũmĩrĩri ake akĩmeraga atĩrĩrĩ atĩ matige kũrĩa marĩ mathame mathiĩ kũrĩtwo Shakahola tondũ kũu nĩkuo magĩrĩire kwĩhinga metereire gũcoka kwa mwathani na mũkũri Yesu Kristo the return of Jesus na magĩtĩkia ũguo na the repeated messages identified Shakahola as the chosen site for the second coming of Christ and the end of the world nĩ gũthira yathiraga na mwathani Jesu nĩ gũkaroka rĩa kerĩ haya nĩ kwari na kĩndũ gĩa magĩtĩkia nĩ kwari na rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie kĩhunjio-inĩ gĩake rĩ ahunjagia ũhoro wa Kenya mwĩtagwo ndamathia no ndĩkana ũigua andũ mokaga gũthomithia ũhoro wa 666 666 na New World Order atĩ Mackenzie ameraga atĩrĩrĩ he ndamathia ĩroka na nĩgetha ndũgakorerwo wĩna kũu gwaku rĩ ũkothiĩ Shakahola wathiĩ Shakahola rĩ kunduko tugeterera gucoka kwa mukuri agacoka kamera atiriri na muno aciari mutigatware ciana thukuru kana mutware ciana thibitari tondu gwika uguo ri ni kuhura mukuri wa kirindi ni kuregana na urutani wa Jesu Kristo ni gwitaona githongo anti-Christ na hatire bata wa utware mwana cukuru kana utware mwana thibitari na mukuri wa kirindi mwathani Jesu Kristo ni gucoka aracoka ni gukaroka mwatwara mwana cukuru Jesu amukora cukuru cukuru kana thibitari ri na ni gukaroka ri nona makaheo ndeto icio na magetĩkia haya tuthie page 2 haria thi njigua gukirwa atiriri no ndio nĩ ibuku rĩrĩkũ ati gutire mundu we itha ona kana muthenya uria Jesu agoka ona gũtuĩkaga Jesu agacoka ta muici ati agacoka ta muici ko gutire mundu ukamenya agĩũka no oketha ici studio by the way tokwa tukirwo nyamu ya kuonaga anja ona yona nja itangĩkigiriria oke tukonaga anja ndio no ke rucini we no kindu giki no kinderia andu guoya niguo murerwo atia arekiraga guoya ati maundu ma mothe mathi ta nginya thimu na maundu ma mothe ati ni ungoma ni ucaitani ni anti-Christ no kuraringana na mundu uria uraheo ndeto icio no nginya nayo ngikora riri itha wi muhuthu ngoro nigetha witikie miario to ya mundu tondu kigo ni kiroiga agoka ta muici na gutire mundu we mahinda kana mathaa mari agoka na no oke hindi yake muri nderitume kiria ore de twarera ati tutombe tuikirie kidogo riri arera njenga ati riu ni wamenya akone mwana mukuri na nguo ya white hau nja ni akinya
Rere ndirutwarera je gohoro wa AI ati ni AI ati kwi mawira matari kuo mawira matoekaine ati riu kang'ethe ndari muramuraga mena njoroge iri muramurago ni AI woigua ni yoka mukori wake no njigua gutie mundu takamuona ithuothe ni ukamuona riu ri oka haha ri kana agoka ha kuma iguru toko ne stiazika Lutaru ehaha riri no ndio muno maundu ma Ngai na ndio no kuria no ni undu ona ningenda kuona no nyende kuona Jesu agiuka no nyende muno kugiko kuhana hamwe ni wari boina gatiriri hiria kamuona agiuka ri agatengera taka mori ka mugoma no ndakageithia andu othe kwa andu atakageithia haya page 2 ri IBC ni retetera no ati ni gukoretwo na miario ya ati githurano gikaiywo IBC kugerera commissioner witagwo Alutata Muhwana nyaragira utikiro ta kiu ona ati hidia kuri andu a president akoretwo aruna president bakoretwo makiaria makayatiriri ithuĩ no nginya president agacoka ati mayurererie kura ona gwathi atia riu ri Muhwana araiga atiriri it is not possible for any politician to steal an election in this country kuringana maundu maria makao mekiritwo megie horo wa githurano by the way ngoni ukwenda gukaia githurano kiiyana riri na njira ya kwira andu maguthure na kumahenia ngoni kwenda kuia githurano heni andu ni ona ti kumahenia thie wire andu umenderie manifesto no hote kuia ngoro ciao no horo ati ukaia githurano ati na njira ya ati angakiri ndio na marerwo even though politicians may say they will add votes ona gutuika kuna atati maragwa ni makayurereria kura they are in their field macio ni mecira-ini mao let them do what they know best ni meke uria moe muno but for us as IEBC it is not possible no ithio goko kwa IEBC gutire githurano gikayo na gutire mundu ukeyongerera kura by the way ni njoroge ateti ingituma ya kura na gutuhenia of course ni uyo guo of course na tukahura ruhima tugakena tugukena muno na tukona niguo guo aroiga tariu ni twaritwo ni mwate ni tukugia kiwanja kia ndege gwitu tutire twakiona ma twaritwo na twetikitie twetikitie ni guhuka airport ta page 10 heru itaranyitana ni gucaria andu aria mathomeire maundu megie uhoro wa maundu ma technology. Democratic President William Ruto's plan to grant legal immunity to global tech firms is facing constitutional challenge. Wenda kumenya maundu maya ari na nderitwa ihura akuhe riri imuri tu cietagwo atia wiho arehaga muno tagwo ndikane nyandia wiho ndirona akimenya muno maundu maya by the way nyandia mundu wina namba cia mundu tondu kuratika atiriri kabuni ici nene taru Instagram na Facebook icio tondu ikoragwo meta niguo ni irenda iheo rutha cioke gukenya ku invest kuo no ru andu maraiga ati uguo ni ukugiriria ni andu ni mathite guthitanga itua riu ria president ko ni gwenda kumenya ni atia kurathie nigetha ndaririe undu ndiranyita wega ni kindu itoi yendaga akaturikia na page 19 asa gwenda gambe rugame page 12 hanini page 12 okay tondu he mutungatiri mundu wa kanitha muthuri wa kanitha muthuri wa kanitha a church leader how kiada uyu ni athuka church leader charged with defiling his 14-year-old son for over 4 years reke thome a church leader mutongoria umwe wa kanitha was yesterday charged in Eldoret Law Court muthenya wa ira ni arathitangirwo igoti-ini rimwe ri kuri Eldoret with sodomizing his 14-year-old son dingihota kusodoma dingihota kuga uguo ni atia kunyita kana gake ga kahi na ni muthuri wa kanitha wa Anglican the accused ni a lay leader adora moy kanitha wa ACK ni moy adora Anglican ni moy lay leader ni kugatia neigatwo kanitha of Anglican Church of Kenya in Uasin Gishu was charged before senior principal magistrate with defilement contrary now ni araragania no horo cio no kuratika atiriri ya beigatwo kanitha akoretwo akihama kahe yake kama yake 14 kuma 2019 ginya 2023 kodo gitao Kamulat village Tarbo rerido wa kanitha no kuratika naguo wake no kuhama mwana wa kahe thitango uigite aira mukoiko aira atandatu ni marute wira among them the victim who are set to testify against the accused person during the trial. Chone de tojo. Kuro kina page 19. Sia George so tigocokera cia tuthie tu karatathi namba 19 Njoroge no ndo wa mathaa. Okay. SHA
SHA githe mutike mio riu ndeci andu ngene moe SHA na mu register ro ta registrate SHA ri ni raneirwo 4 billion shilingi billion 4 thirikari ni rekirire billion 4 gwa SHA cia public servants medical cover arutu aya tuiga muingi ri aya makinyo milioni na kindu ri ni marekirirwo shilingi billion 4 kwa SHA nigetha mundu athie thibitari ri akione cia gukirihirwo. Minister wa urutira wa muingi etagwo Joyful Ruko said the allocation will ensure public servants are fully covered under the Social Health Insurance Fund. He said the cover will protect civil servants from out-of-pocket health expenses. We muruti wira wa thirikari na tuona muno ni arimu, madagitari, kana nurse na acio nginya andu a security. Ndwagirwo gucoka muko kwirihira thibitari. Haya, hau kianda tuona ni andu ingi, andu milioni imwe, andu milioni imwe na ingi muno. Ni grupu nene muno hau. Hau kianda ri, hena horo ngidona wa kieha. Hena family ya mutumia irathire iracaragia mwana wao agite iramukorire mochari ya Nairobi. Taigwe a 2 week search for a missing woman ended on a sad note after her body and that of her boyfriend were found at the Nairobi funeral home by relatives. Following the incident, the family of Naomi Wanjiru Mburu, aliane kuma Mai Mahiu, Naivasha, marenda kihoto over the murder which they believe was a result of a love gone sour affair. Ni horo wa wendo andu makahitania. But the family has accused Mulolongo police of taking them in circles. Nona in circles. And failing to arrest the main suspect who were last seen with the Yakin before she went missing. Nano mone tona muiretu wao. Nona mweri 25 ne wiki riko nita wiki igire tuko. Wiki igire thiru oguo. Muiretu wao gwitwo wa miaka 29 ri uri akoragwo na mukawa kuu oguo ri. Etirwo makanywe magakunda kidogo ni mwandu wa by her lover in one of the bars in Mulolongo. Kuma hindo ndarioneka aracokire kuoneka moshari hendeto ciake uhe mundu mwato waigire ni akomagurira na nikio kora gituika thuthurio niguo na moderator wa General Assembly no murata wakwa Odinga Mukana etagwo Right Reverend Thego wa Mutahi ni akinya ni arikia ukinya kuthini wa studio. Karibu sana moderator. Andu akanitha wa PCA twina kanyu gwiciarira niguo kanyu gwiciarira na gacoka kaheo tongoria wa kanitha yo ya PCA niguo niwe twina kamenya wo muthira gitumi gia tumwite guku thini wa studio tuko tukirora uhoro wa itemi ria kanitha hari utongoria rinde thirikari iria ikuo irakungwira miaka 3 ya utongoria tukore maundu maingi muno hekirio kwenda nguririe njuriria moderator atiriri na gitio kanitha wa PCA ni nyonaga ateti ni maheagwo kanya ga kwaria kana tiguo niguo kanitha ici ingi ni ciagiririe how come PCA ni itikiritie kana ni tuonaga ateti kana riu ni kiuria gia kanitha no teti thini wa kanitha makiheo kanya ga gwika atia ga kwaria mundu riria athie kanitha Njoroge ri athie kanitha ni undu wa mahoya na kugoca Ngai na gutwara mathina make riria muteti yoka agarura kiungano kiu giatuika mucemanio wake wote tire hari kanitha uguo ni kuga atia no nyende ni ngukuriria oguo wakiuria ni ngukiuria tondu ni ugukora mundu ena thina kanitha-ini mundu ena thina mushirika wina thina ena kaharambe hihi ena tundu twake turamutindika no ndangeheo microphone ehoere uteithio kuri andu no Kamau akang'ethia ingira kana Njoroge wagithijia ingira tondu ni mutongoria ni muteti we ne kuheo kanya no mushirika wa kawaida ndangeheo microphone ehoere uteithio nikituma kanitha kuwe ateti no ritu gukira ashirika ari angi nikio ringienda kanitha na uteti ona ni ni andika handu kiunia gucokeria thegio gwikara o haria thikiriria kwa ni ukui tajira niko nigu akodo gitagwo kia mafara Nyeri ni Nyeri nigu akwa muthuri murata wakwa witagwo riri Kameri wa St Mary's uria niwe
konyo nigwa kuri to konyo kuria mathira yes ungejira ngutware kwa muthuri ogwetwo thego wa mutahiri igutwara nginya hau ndanyita niwe kugwetagwo karati ni tairi ya karatina mathira ogwo kwona wa munyoro gutira ihaniriirie ni ritho na inio gutira ihaniriirie kuhaniriirie no ma munyoro ndikiri mwena ungi wa bara nake mwena wa ndukiri mwena wa karatina mwena utonya na hau gugithie konyo kejoriria kiuria kiu gyaku ni ngukuriria no muno tuko tukirongoreria uhoro wa riri ati thirikari ina miaka 3 thirikari ya president itemi ya kanitha na kanitha ingiruta woni uriku wigie mwathanire na murutire wa wira wa thirikari ya ikuo sawa ne wega ningucokereria na Miles we mwinao tukoro na Njoki wa Milescope Ventures Limited tugetiria haino ro rucine na kuri uguo thaigire na nuthu no ne thutha wa Dereti na moderator wa kanitha wa PCA ndugathi hari umwe roreri asante